O rĩrĩ aikari a icigo cia Mount Kenya makoretwo magĩikia makaya mao atĩ mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ndĩkoretwo ĩkĩambĩkwo matũũra-inĩ mao na njĩra ĩgwete. Magavana a icigo ici rĩu nĩmeyumĩrĩtie gũikia makaya mao kũrĩ komishoni ĩrĩa ĩgayaga kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti, makiuga kaunti ciao itirũmbũyagio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Issue of sharing of the resources. We are a bloc that want to focus more on the economic value, not just on the political value. Because this cake we talk about sharing all the time. Who bakes the cake? We want to be part of the economy of this country that bakes the cake. Magavana aya maugĩte nĩ mekũnyitanĩra nĩguo kũrehe ũkũria wa kaunti ici, kuona nĩcio cikoretwo cikĩrehe mũigana mũnene harĩ gĩkabũ gĩa thirikari makĩria mwena-inĩ wa ũrĩmi. Twenda kũrora indo iria indo investments iria cikũrehe ũrũmwe thĩinĩ wa block citũ, kaunti citũ ciothe 10, kana nĩ kahũa, kana nĩ waru, kana nĩ pyrethrum. Hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene mwaka mũhetũku, icigo cia Mount Kenya nĩ ciarĩ na mwĩhoko mũnene atĩ thirikari nĩ ĩkwambĩka mĩtaratara mĩingĩ ya ũthii wa na mbere wona Jubilee yayũkia ũtongoria itĩna rĩa kerĩ, kuona atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikia a kura mathurire Jubilee, no kũringana na atongoria aya mwĩhoko wao ndũrĩ ũrahinga. The Wanjiku cannot benefit properly unless those resources are transferred, to the counties. Oho, maugĩte nĩ harĩ bata wa kũgaya ũtonga wa kaunti ici na njĩra njagĩrĩru, gũkũ makiuga nĩ mekũnyitanĩra na icigo ciothe bũrũri-inĩ kũrehe ũthii wa na mbere. Na nĩ tũkũruta wĩra hamwe na blocks iria ingĩ ciĩ thĩinĩ wa Kenya nĩgetha tuone kwagĩa ũtonga na tuone atĩ andũ aitũ matigũcoka kũhinyĩrĩrio, mũkahanda kahũa, mũkahanda waru, mũkahanda mbembe, mũkahanda indo iria ingĩ, no andũ aitũ matikona kĩndũ gĩa kũrĩa na matigatonga. Mũthenya wa ira, President Kenyatta nĩ arokereire atongoria a icigo ici cia Mount Kenya nĩ ũndũ wa kwaria ciĩgiĩ ũteti, akiuga we ndegwĩtĩkĩra kwagagio nĩ mĩario ĩrĩa ĩtangĩrehe ũthii wa na mbere icigo-inĩ ici. Na nĩguo ndĩrageria kwĩra atongoria othe matige kwĩona mone mũingĩ ũrĩa wamathurire, matige kwĩyenda mende mũingĩ ũrĩa wamathurire. Na nĩ tũrenda gũ support president na ũrĩa araugire atĩ ithuothe tũrembe tũrore mwena wa gũthondeka economy na uchumi mwena witũ, gũkũria mawĩra nĩgetha anake aitũ mone mawĩra ma kũruta. Magavana aya mwaka mũhetũku nĩ macemanirie na kwĩranĩra ũnyitanĩri harĩ kũrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ĩmwe ya tabarĩra ĩyo ĩrĩ kũriũkia reri, kũrĩa maugire o kaunti nĩ ĩkũruta mũigana wa ciringi mirioni 100, no gũkinyagia na rĩu aikari a icigo icio no metereire kuona kana mĩario ĩyo yarĩ o ciĩranĩro iria itakinyanagĩra. Ikinya rĩa magavana a kaunti iria cikoragwo gatagatĩ ga Kenya gũcemania na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere ithenya-inĩ rĩa ũteti aya gũkorwo arĩ o kĩambĩrĩria gĩa kũgacĩrithio gwa kaunti ici ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Nairobi, njĩtagwo Kĩmathi wa Maina.